Nĩ twacokereria kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Assunta the Cake Girl ũrĩa nĩwe mwene Assunta Cake House, tũigue ũrĩa rũgano rwake naruo rũtariĩ. Thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgereka rũraya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. No twende kũmenya Assunta nũ, kũrĩa aciarĩirwo na akĩrererwo na kũrĩa athomeire na nĩkĩ athomagĩra. Niĩ njĩtagwo Mary Assunta Wangari wa Kamau, no gũkũ market-inĩ manjũĩ ta Assunta the Cake Girl. Njiarĩirwo itũra rĩa Mũrang'a, gatũra getagwo kĩa Mũturi, ngakũrĩra kũu na ngathomera mwena wa Nyĩrĩ, ngacoka ngekora ndĩ mwena wa Thĩka, na nĩkuo kũu rĩu ngĩikaraga. Yes. Nĩkĩ gĩatũmire wambĩrĩrie ũrugi wa keki? Ũndũ wa kũruga keki wokire o ta o ũrĩa mũndũ okagĩrwo nĩ kĩũndũ. Niĩ ndiarĩ na kĩroto gĩa kũruga keki kana gũtuĩka mũrugi wa keki, no he handũ hakinyire ngĩenda kũrĩa keki mũno, na ngĩkora nĩ ndĩrenda handũ ha gũtinda ngĩgũra rĩ ndĩbundithie kũruga keki, na niho ndambĩrĩirie kũgũra tũindo tũnini, ngageria gũkorogania, ngathondekaga keki, nginya rĩu ngĩkinya harĩa ndakinyire ngĩambĩrĩria gũciendia. Na 2017-2018, rĩu 2019 nĩrĩo ndambĩrĩirie kũgũra tũindo tũ equipment tũnini, na ngĩambĩrĩria rĩu kwĩrugĩra mũciĩ, na ndaroraga YouTube, ngona kĩrĩa mareka, ngageria, ngafail, ngambĩrĩria rĩngĩ, nginya ngĩkora ndĩrahota kũruga keki njega. Yes. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrugi wa keki commercial cia kwendia, wambĩrĩirie mwaka ũrĩkũ? Ndambĩrĩirie mwaka wa 2019, na nĩ mũirĩtu mũrata wakwa wonire mũno ndĩrageria mũno kũruga keki na gũcigemia, akĩnjĩra na birthday ya mwana wake. Na ngĩmũthondekera keki, na niĩ ngĩroraga keki kau hĩndĩ ĩyo karĩ gathaka biũ, no ndakarora mũthenya wa ũmũthĩ ona ndiĩtĩkagia karĩ gakwa. Koguo ndambĩrĩirie mwaka wa 2019. Wĩra wa keki nĩ wĩra mwega, na niĩ nĩ nyendete gũkenia andũ, nĩ nyendete kuona andũ magĩkena, na mũno nĩ nyendete kũrugĩra twana keki, tondũ twana nĩ tũ-embrace-aga keki na a very positive way. Na clientele yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa? Nĩ hotete kwĩyendia mũno social media-inĩ, koguo ndĩna clientele gũkũ locally, na nĩ ndugĩire andũ anini, andũ anene, na bado ndĩna clientele ĩngĩ ya mabũrũri ma nanja. Nĩ ũkoraga ndĩna customer mena family ciao gũkũ, ciana ciao cina birthday kana aciari ao kana mena magongona na gũkũ, ũgakora nĩ marahota kũni trust na makahe wĩra ũcio, ngatwara keki kũrĩ andũ ao. Mamwe ma mabũrũri marĩa andũ arĩa ũkoragwo ũkĩenderia keki marĩ nja wa bũrũri makoragwo nĩ marĩkũ? Mabũrũri maingĩ marĩa ndugagĩra keki nĩ Gulf countries, tondũ nĩ ũrakora airĩtu aingĩ aitũ kana most of Kenyans nĩ mathiĩte mĩena ĩyo gwetha ũboco kũu. Koguo ũgakora family ciao itigĩtwo mũciĩ. Koguo nĩ mandũmaga ndĩmarugĩre keki, andũ a Saudi, andũ a Qatar, aingĩ me country-inĩ icio. Nĩ magongona marĩkũ ũrugagĩra keki? Tũrugaga keki cia magongona mothe, kuma mohiki, birthdays, graduation. Thikũ ici nĩ tũraruga cia rũracio, kwĩna keki cia Valentine, ta rĩu tũrorete Valentine, ithuĩ tũrugaga keki cia mĩthemba yothe. Yes. Keki ciaku ikoragwo irĩ custom made na kana ikoragwo ciĩ keki ici tu cia kawaida? Nĩ kũrĩ keki cia kawaida na nĩ kũrĩ custom made, ngoka ngakwĩra niĩ ndĩrenda mbica ĩno yakwa ũthondeke keki ĩhana ũguo. Tũrugaga keki mũndũ etia, tũtikoragwo na cake ready, koguo kĩrĩa wetia nĩkĩo tũgũthondekagĩra. Akorwo wĩna ũhiki ũhana ũũ, tũgagũthondekera na kara ciaku, tũgagũthondekera akorwo nĩ ya birthday mbica, mwana he katuni karĩa endete, tũmũthondekagĩra na kau. Nĩ mũkoragwo na limitation ya locality in terms of operation? Aca, ithuĩ nĩ tũ-deliver-ga keki kũndũ kũraya. Koguo harĩa tũkũhota nĩ tũgũgũtwarĩra, harĩa twaremwo tũgakũ-recommend kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Mũndũ wothe ũngĩenda gũkũnyita batarĩtio nĩ keki angĩgũkinyĩra atĩa? Ng'enda-inĩ ciothe twĩtaga Assunta's Cake House, na namba itũ nĩ 0701 135 661, na bado nĩ tũthomithagia andũ nginya kũruga keki. Yes.
mwina offer ya Valentine. Twina ka offer ka Valentine ni turakorwo na ga package kena ga keki kanini kena tu keki turia tungi tu cupcakes, twina ka wine wenda no ikirirwo mahua hau, no ikirirwo ga chocolate. Kogwo twina package nyingi cia Valentine depending na kiria ukuhota ku afford ire, twina package cia andu othe. Wow, thank you very much.